mwiroreri wa Kameme TV gakunyita ogeni makiria thini wa mitambo ya Kameme na muci wa nguru na ikorodiza muci tundu haha ni atuko tugicemania o muthenya ciekwe handa thina cira na nuthu na ndaro kigeri giakwa kia mathango na nima itha ni riu yakorwo rigikinya ni njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a na maundu maria nguharirie umuthi ni maundu manene no ana itare ndirakuhutiria ni anjie ngwire ati ha muci witu wenda gutwariria namba ni 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningi kuri Njuguna wa Ng'ang'a Facebook na Twitter. Hau ndumiriri ciaku ni ngorwo ngiamukira na ngaucokeria haria habatarikana. Na riu umuthi thini wa studio dina njamba njithi na ningenagarira tukorwo twina njamba njithi tira ria mbere wakorwo kimuona na maundu make ni maria ngwiraga ni makuhutia ngoro na umuthi twari uhoro wa guthondeka mieke uturo-ini wa mundu tukienda kumenya haria mundu ari ni atia ungihota kuiga wega uthondeke mieke ya utigira ati uturo waku ni wa gacira babaitu eni amukira icio ndasi amukira ni ngitagwo Njuguna wa Ng'ang'a ni ngui no ngwitage jeshi no mwirori wa Kameme TV ndari gwita jeshi niguo geithia mwirori witaga kiria wikaga muhutiria maundu macio mwirori wa Kameme TV wa mbere njokire Njuguna ngatho muno ni ndu wa kunjita o ringi nigetha tukiaria tuterere tuone uria tungihota guthondeka mieke ya muturire witu wa na hau mbere twitaga future ri hari twajita Kimani Patrick ni mwambiririe na murugamiriri wa kambuni etagwo Invask magazine na Invask magazine to murehagira maundu kana advice iria ingiguteithia kuthondeka biashara yaku kuma kwambiriria kinya kumikuria ituike biashara nene koguo ungienda okorwo he biashara urakuria wagio utugerere rurenda rwitu niguo Invask magazine Facebook, Invask magazine Twitter kana www.invask.co.ke na hau ni ukuhota guthoma maundu meguteithia gukuria biashara yaku kinya hari urenda thini wa wonjoria mwirori wa Kameme TV ni urakigwa ni Njuguna wa Ng'ang'a maundu andu aria ngoragwo ngikara na ukigwa ati ni mwene na mwambiriria wa Invask ni Njuguna wa Ng'ang'a kindu kinene gikorwo nyanjiriirie no anga muhuhu wa gikinyire matura maiganona reke riu tukorwo tukimera kana Julie kiuria kihuthu na hau niho nyenda kwanjia mieke ni kuga atia ona twa turora horo igi kurora mieke kana kurora uria utogo kwihariria ni undu wa future maisha ma hau gabere-ini mieke ni kuga atia na mieke ni kiroka guteithia thini wa uturo witu mieke niyo tuga na githungu opportunities na opportunities ni kuga ati kaundu ungika kana kaundu kareho ungicenjia hanini tu gawikie mbere ote kuona kiria ukoretwo ugitanya kana maica maku makorwo makiagirira either ki muhuko kana ginya gukena ugikorwo wi mundu mukenu ndata ukiaria ukorwo ukiaria makiria uhoro wa kiwonjoria tondu takiugo kiugaga gwikia mbere anacemania na andu na kubara-ini yakwira ngai Njuguna ndaraguthio ni nduthi iranjikirie mbere no twari uhoro wigi wonjoria ni mieke ya gwikuria kiwonjoria kana kiuturo makiria thini wa kugacirithia uturo wa mundu riu ngenda kumenya ni atia mundu anjagia nigetha eige handu hega ha gukorwo ati uturo wake wa thutha-ini wi sawa mieke yake ni mikinyaniru ndereti no Njuguna ni ndegete ndereti twambiriirie kiumia kiria kigiria ndari haha na ni ngucokeria ngatho muno na mwiroreri ni undu wa maundu maria makoretwo makinjira uria mathomire na andu angi nginya mambiriirie maundu kuma na ndereti ria twari na kuga ati ungihota guthondeka mieke iwatia kuma ria tugire ati no nginya ukorwo na personal brand kana we mundu uhana atia kuma we menya ri ungihota gwika atia wa mbere ni wagio ni gukorwo wina andu aria makurigiceirie ona reke ngutinie mierio hanini okorwo ni ndirarikana uria twaritie tugite undu wa mbere nyanjie menye nie no uria andu manjui uria ndiui na uria ndiciragia riu niguo ndauga atiri wana wakinya hau ri gwithondeka ukwambia gwithondeka wambie andu aria makurigiceirie kana arataku no nginya umacagure na njira ibaciriire wega muno tondu kuma mundu primary haria thi thukuru tweriro we wita mundu uhana tando atano aria makurigiceirie uroe arataku atano wone mitugo yao wone uria maikaire muturire wao we umenye niwe wa gatandatu hatire na ngurani na koguo niguo ndirauga nigetha wambie gu create those opportunities no nginya wambie kumenya nie ndita mundu ri arata kwa mahana atia koguo arata ku umacagure wega kuringana imwe ni ndikenaga riria ukwaria ugo tondu ni ngeragia gwithuthuria ndarora hari andu aria atano mathiurukeirie icon ria ingita a mbere ndamarora ri ingi magweta
ketika magote ni undu ndigatwarwo cira magoti-inĩ no ta mũndũ ta Chamo ingĩmũrora nĩ gũte na nguga mũte kumania na hau kumania na haha haya nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩwambire wemenya nĩwamenya urenda kumenyekana atĩa itũra-inĩ na bũrũri-inĩ na thĩ yothe na koguo andũ arĩa arata aku rĩ no nginya makorwo nĩ maramenya we wĩte mũndũ wĩ committed kana ũrekĩra kĩo nĩgetha ũkinyĩre goal ĩrĩkũ na andũ acio rĩ ndũgũ yanyu no nginya ĩkorwo nĩ ĩramũteithia gũthiĩ na mbere gũkuhĩrĩria kĩoneki kĩu gĩaku wĩ nakĩo na angĩkorwo maragũteithia gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ũguo nĩwagĩrĩirwo ũtigane nao na wambie gwetha angĩ na ũngĩhota kũmenya andũ aya atĩa wa mbere no nginya ũkorwo na kĩndũ twĩtaga values ndiũĩ tũgũciĩta atĩa na Gĩkũyũ nĩ ũmũndũ kana ũmũndũ waku rĩ kana maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie rĩ no nginya wĩtĩkio waku ũkorwo ũhanaine na wao nĩgetha ũkorwo nĩ mũraiguana na nĩ mũrakana na nĩgetha ũkorwo ũkĩbuild kĩndũ gĩtagwo accountability atĩ niĩ ndĩ ta Kĩmani nĩ ndĩramenya Njũgũna nĩ mũndũ ũhana ũũ na kĩrathi gĩake nĩ gĩkĩ koguo rĩrĩa nguona ũgĩthiĩ ũkĩũra njĩra hanini rĩ nĩ ngũhota gũkwĩra nĩ ũrora njĩra na maũndũ marĩa ũreka rĩ ti mega nĩ ngũhota gwĩta keheri-inĩ na angĩkorwo arata aku matiũĩ rĩ nĩo maragũtwara mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩwona ũkũra tao ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ angĩ metagwo mentors andũ me hau gabere mbere yaku nĩ mahotete gũkinyũkia ikinya mbere okorwo wĩ biacara-inĩ nĩ mũndũ wĩna mentor wĩ biacara-inĩ nĩguo ngwenda gũkũria andũ aya tweta mentors kana ingĩmeta arũgamĩrĩri a kĩmũtugo kana kĩbiacara andũ arĩa ingĩenda gũkorwo ndĩrĩ o nĩ kĩgeri kĩrĩkũ tũngĩkĩra nĩgetha tũmenye ũyũ nĩ akinyanĩtie ikĩro cia gwĩtwo mentor wa mbere mentor nĩ mũndũ o wothe ũngĩthoma kuma kũrĩ we no akorwo mũrĩ arika kana akorwo mũkũrũ no gacĩra karĩa ũragera rĩ akorwo nĩ akagereire mbere yaku he kaũndũ ũngĩthoma mentor ũcio rĩ ũkĩmũcagũra wa mbere no nginya akorwo ũrĩa ndauga gacĩra-inĩ karĩa ũragerera atĩ no wende gũtuĩka take either kĩmathomo either kĩbiacara kana nginya gĩ family nginya tondũ kwĩ family ugaga no nyende family yakwa ĩkorwo ĩhana ta ya mũthuri ũrĩa kana ya mũtumia ũrĩa na koguo nĩ ũkwenda akũiyĩre thiri akwĩre nĩ maũndũ marĩkũ ageragĩra na nĩ thiri irĩkũ icio akoretwo akĩhũthĩra nĩgetha akorwo aikare mũtũrĩre ta ũcio akorwo na family njega ta ĩyo akorwo na biacara njega ta ĩyo kana akorwo na wĩra mwega ta ũcio mũgaikara thĩ nake agagũtaragĩria ikinya gwa ikinya na mentor ũyũ rĩ wa mbere no nginya akorwo mũndũ available kũrĩ we nĩ mũndũ ndĩrahota gũkinyĩra nĩ mũndũ ũrahota gũkinyĩra na nĩ mũndũ mũrahota gũcemania either o wiki kana o mweri mũkona structured way ya ũrĩa mũracemania na mũkahota gũthiĩ na mbere mũkĩmenyaga atĩ kuma harĩa twatiganĩrĩire rĩ nĩakorwo kĩndũ gĩtagwo accountable kamenya nginya haha tũkinyĩtie haha na ũkamũria ciũria kũringana na maũndũ marĩa ũragerera nginya agũteithia kũmenya atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kana nĩ ũracoka na thutha ngenda kũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ weta mentor nĩ mũndũ mwega mũno niĩ Njũgũna Ng'ang'a rĩ no nyende gũkorwo ngĩkũra kĩwonjoria no nyende gũkorwo biacara yakwa ĩkĩhana ta ya mũndũ ũngĩ no nyende gũkorwo ndĩ mũtangathi ta mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio ndĩmũtue mentor thiĩ njikare nake tũĩkanĩre nĩ ũrĩ nyita guoko hana haha mũndũ ũcio anjĩra atĩrĩrĩ Njũgũna tiga ũguo njiguaga niĩ ndarĩkia wĩra rĩ ndingĩkoma itarĩ ndĩrakunũra 5 nĩ kũnjĩra nani ngorwo ngĩkunũra yakwa 5 nĩgetha tũhane ta tũrathiania hau no tugaga atĩrĩrĩ mentor ũyũ rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũcagũra o ũguo tondũ atangathi mekuo aingĩ onjoria mekuo aingĩ na he njĩra iria mũndũ ageraga nĩgetha akinye harĩa arĩ tondũ andũ arĩa othe tũngiuga nĩ successful in life rĩ o mũndũ njĩra yake he ũrĩa ũgereire njĩra njega na he ũrĩa ũngĩ ũgereire maũndũ maya ma corruption na andũ koguo no nginya ũmenye atĩrĩrĩ wambe ũmũtuĩrie kiu nĩkĩo kiugo wambe ũmũtuĩrie ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ mũtũrĩre wake ũhana atĩa yes no nyende gũikara take no he maũndũ mangĩ itoĩ na hau thĩ wambe ũmakinyĩre ũmenye rĩu ũkorwo wĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ta niĩ no nginya ũmenye ũyũ nĩ mũndũ wĩna ũngai kana hana atĩa nĩwona tondũ
maundu maria ari ku advice agari nyu mwitikirite aku advice na ni uri rumagirira kuo no nginyo menye ona ko nirenda kurumira maundu ma biacara ri he maundu mangi ekaga itetikanitie namo okoro hemo eka utetikanitie namo ri nwagiro utigane nake wethi ungi tondu tutirenda o gutuika successful tu mwena-ini umwe ona mwena uyu ungi no nginya tukirore tondu mundu okae mugima ndogaga guti handu kuga ati mwena umwe nurathie wega na ucio ungi turathie wega no nginya wirore ukamenya miena yothe irathie mbere wega ni wega muno reke ngorwo ngiciria horo ucio na mundu ugwitwo Kimani wa Njoroge kana Njoroge wa Kimani na mundu ugwitwo Kuria wa Gicimo ndogo yanyu kuringana na uria ndakirwo ni ndona ta tukurema no hanini mwirori ni thutha wa kaida gatari haraihu tucokererie na ikereka ria keri ria ndereti ino. Ikereka ria keri ria ndereti ya Ng'ondu na ikoro mucie wa Kameme TV nguririkanie namba ni 2112 wenda gutwandikira ndumiriri nini okoro ya andu twitaga digital makiria mwena wa rurenda ni Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya Twitter ona ni Njuguna Wang'ang'a ni ngeragia maundu maya na ngakorwo ndi thini wa Facebook na Twitter na ritwa Njuguna Wang'ang'a no muthi twario horo wa uria mundu angikorwo agika nigetha atigire ati mieke iria i thini wa uturo ni akumihimbiria na ndakaugage ati nari ni ndowi tukaria na njamba njithiretwo Kimani agatwira undu wa mbere ukorwo kirora andu atano aria maguthirukirie andu acio atano nio magutwa itua we niwe undu wa keri ugie na mundu tweta mentor kana mundu uri kunyita guoko akwira gacira gaka kagira guguo inake mundu wa gatatu babaito mundu wa gatatu ti mundu ni mafuku mafuku maria thomaga na nginya ipindi iria wiroragira tondu icio nicio ciakaga mundu koguo tugaga atiriri na ni kaundu ndiracokera ria keri ugiko area ria urenda kumenyekana ugithoma ibuku rimwe tu o mweri thini wa meke 5 uko wi hari iguru thini wa field iyo koguo hena bata ukorwo na kindu gitagwo mutugo wa guthoma mabuku nigetha wikurie tumita constant learning koguo koguo wambia guthoma mabuku mau ri na ibuku to guthoma tu nigetha urikie wagio ni warikia guthoma o riria wathoma ri oko wathoma page 2 kana chapter 1 wagio ni gwika he kindu twita action points ukamenya ni ndathoma ibuku riri to ni ndarithoma na ndatuika inspired ri gwika atia koguo kiria giothe wathoma kana kiria oko ni ka video ukuonaga kana ona ako ni mundu ufuataga Facebook no nginya umenye mundu to turi arata nginya Facebook ri ni productive kana ti productive he kindu ndirathoma kumara kuri we warikia kuwatch kana warikia kwirorera kana warikia guthoma ibuku riri wagio ni guka notebook ine yaku ukandika gwika kaundu kamwe 2 3 4 tondu tuga tugiuga juga mundu athomaga ingiuga mundu ni athomete ni kuga ni drona kaundu ekite kuringana kiria athomete kiria cio ngi tacokera hau ni ndirakorwo ngihanyita haingire thini wa tombo ati ungiona mundu ingiuga mundu ni athomete ri kuga ni athomete ni kuringana ati ni ndimuonie na ibuku na ndona mitugo yake ni acenjia he kaundu drona acenjetie thini wa mundu ucio uguo niguo tungiuga athomete koguo wathoma ibuku kana wona ka video kau andika handu kau gwika undu umwe 2 3 uguo niguo guthoma undu ucio ngi no nginya ukona kindu twitaga Mastermind Alliance Njoki makinya baranginyo uhoro ndirathie ndio hiukitie thina wa ngoro ngawiciria koguo ngithoma ri mafuku ma ndirathoma ri to mafuku mothe ona tu video tu ndirarora to tu video tuothe to tu video to limo ndeto ingi muno thini wa thibu no uti kindu ingi kana tathi nyandike ni kurora kindu kirandeithia kindu kiranjira rucio kana mubangire wa maisha uturo utario ngandika ngauga hau ni ngongirora kiu nikio githomo tiga video guthoma gwitu twega twa guthoma wikenie kana kwirorera wikenie no tuuri no tuige mahinda maria twitaga ma recreation no mathaa maku muthenya waku menya wina mathaa 24 either ni maandika ni wa keri kana wa gatatu kana muthenya wothe wina mathaa 24 na mathaa mau 24 uria ukumahuthira niguo he kurehe ngurani yakwa na yaku koguo aiko mundu muri arika na atuike ni atuika successful gukira thini wa muturire chances 90% ni ati ni ahuthirire mathaa make wega gukira
na mathaa no mo utangiongererwo thiini wa muturire kindu giothe thiini wa thi no ugure kana uheo no mathaa 24 ndungihota kwiyongera na gutiri mundu ngiota gukwira no na migunda ni gwehana tutingiongera migunda tutingiongera no ugure nima ugure no ugure kana ukigairwo waku kiumbe no nima waku kiumbe no ongerera no mathaa maku kiumbe ndungiongerera mathaa maku ndungiongerera na gutiri mundu ngikongerera kwa kaundu kau kagitira getagwo Mastermind Alliance wina mentor na wina arata na arata kindu kingiongerera ri arata ni wagio ni maklasi o magayanie arata ukamenya arata aya ni arata a kanitha tukuranagia spiritually twina arata a kiwira tukuranagia maundu ma kiwira oko withu ukamenya wina arata aria muthomaga nao acio niwe wagayania kana ni uturo uria ukoragwo tondu ona ni arata ni arata a gwakwa mucii ni arata a Kamakis ni arata a guku wira-ini na rimwe ni mathia makaria no guo akora wira-ini nao marathi Kamakis no muture ni ukogayaniti no ni ndigayanagiria to ni nyendaga kuga oko wi murata wa kiwira-ini ri he maundu itegukuingiria oko wi murata wake maundu ma mucii ri mau nimo maku tutiegio ni gukurehana nginya wira-ini tondu wira ndutukanagira maundu ma mucii kuo no wagio ugayani arata aku uguo ucoka wira kindu twita Mastermind Alliance Mastermind Alliance ri ni arata tugaga mwiranaga nginya thiri arata aya ri ni maramenya ati Monday nginya Saturday goals ciaku ni maciyo wega ni ta ciao na ni marao keep accountable na arata aya ri mucemanagia nao ta mentor either o wiki kana o mweri na mwacemania ni mwagio ni kuga kuma ria twatiganire ri wikite atia nginya thaa ici maundu maria tugite ni ugwika ri ni wikite wagite kumeka niki no kono wagite kumeka na wanengera nginya itumi icio ri ni wagio ni kunjira urabanga atia rigana maundu maya koguo ati ugioka maundu maria mangi urabanga ma mweri uyu ngi kana ma wiki ino engeri ni ngwenda bakumenya ati wiki ira arahitukire kana mweri ucio urahitukire maundu maria utaneka ri ni ndenda kumenya uregete kumeka niki na urabanga atia na uria ugwika nigetha nyone ni urakura koguo arata ya tuta Mastermind Alliance ri mukuranagia hamwe kaundu kau kangi twaririo horo wa mentor mafuku na Mastermind Alliance undu ucio ungi wa bata muno ni ati no nginya ukorwo wi kindu ti mundu wa gwiciria thaa ciothe ni njuga mwiciririe wi limit ni undu wa riri tugaga na githungu instead of just thinking about it why not do something about it tuika mundu wa ciiko handu ha gwiciria uhoro wa kindu handu ha gwiciria uture wiciragia ri ko tangika tone ni wikire tondu kwi andu eri reke nyanje gwike kigeri-ini we maria wiciragia ri ni wikite 90% ni njikite 10 yaga wikika niki 10 he maundu mangi tutako control namo taru tuge kaundu tureka nawe we wae gwika mwena waku kana no menya ringi ona ugutani ukaga njoga ndi mugota no ugutani he hare uingagira ona ho koguo ndikuga ati ndikuriburemu andu ni ngujiburemu nie mwenyewe kundu kuo ndiruga atiriri maundu mothe ureciria ri mandike ucoke utuike mundu wa ciko to tugaga atiriri kwi andu maita meri mundu wa mbere ri muturire tugayania maita meri atura muturire wake nuthu agitwira maundu mari egwika nuthu iwe wengi ri egutura atwira aregire gwika uguo niki no guo tiguo gwenda mwiroreri aikare gwenda mwiroreri aikare handu ha gutwira uria arenda gwika ri ni uke atwire uria ekite kana uria areka mathaa mau uratire na moki ugitwira ati uria urenda gwika ri mahuthire ugitwira njikire o no wariki uguo ri utuike mundu wa ciiko tondu kau kangi ga bata muno ni tuga na githungu learn to ask for advice umenye kuhoya utaro na to utaro mutheri hoya nginya kuhoya uteithio no bata muno tondu no menya ni tuhitikitie na tuga na Ngai ibuku-ini ria Ngai Bible tuga I can do all things through God who strengthens me no ri maundu mothe ndungika wi wike nema he maundu mangi ni itangihota gwika tondu matire area ya maundu maria niturainitwo kana maundu maria thomete gwika na tondu ndingihota kumeka ri ni njagio ni gwitikira uguo na njitie mundu uria uwi gwika uguo undu ucio ndimuhoe uteithio
na wahota gutuhoya uteithio ri andu ndu mekumenya we wi mundu nduri robot ni robot ni cingihite muno mamenya nduri robot ri ni mekuhota kuona we mundu na ni meku interact nawe na ni kuhota gukura hamwe mwita andu undu ucio ngi ni ati don't wait tiga gweterera unugo ndo wa muthia handu ha gweterera ri hau ni haria okorwo hena itua utuite urenda gwika utiga gweterera tiga gweterera do what you have, do what you can with what you have. Iko uria ungihota na kiria uri nakio na wambie tha ici. Tigutinda ugeterera ukiuga ati ningwetera nyone mbeca nyingi hote tarugo ko ni biacara hote kwandika andu hote kugura material asa. Wona wambiriria ri andu ni mekuhota kuona yes mundu ni ambiririe reke tumuteithie andu ni mekuhota ku share ideas ciao nawe andu ni mari hota okorwo ni andu marenda gwika uria urenda gwika ni mari uka guka gukuhoya tunyitanire utaro angi ni meuka munyitanire no uteithio ni ukuhota guka mwena waku koguo ndirera mwiroreri handu ha guikara uguo wetereire ukuga ni ndire wina indo nyingi tugire wina mathaa 24 mathaa mau ri mahuthire uria ungihota mundu renda kwanjia kambuni ya kwendia migunda anjie hana ndai na mbeca nambiririe na gwetha kumenya arendagia migunda kwina ungiendia migunda maundu maingi no wendie igithaka wendagie iminene ta eka magana kana eka 10 kana eka ngima kana urenda kwendia i subdivided kana urenda kwendia we agent kana urenda ku develop migunda iyo ukimathondekera bara ta uria Optive ni meka ukamathondekera bara ukamarehera mai no nginya wambe umenya exactly urenda gwika atia hau urenda gwiciria atira huthira mbeca wa keri menya kambuni yaku ri mitaga atia ni urenda mbeca guka na ritwa ritwa ria kambuni ndimita njuguna batara mbeca guthondeka ritwa ria kambuni no gwiciria uge kambuni yakwa ngumita igwitwo guo ni meciria makwa onako he formula ndakorwo ndamiheri to tha ici ndamita njuguna land ni ngumenya hau hange haya ndunahuthira mbeca niguo wa gatatu andika maundu ma ni njugaga ndukaneciririe thaa ciothe hakiri-ini ciaku kindu giothe wecirie andika tondu hena evidence ni ukuhota kuona wona warikia kwandika indo icio ciothe ri wamenya kambuni yaku uria ritagwo wamenya uria urikaga ucoke ukera kindu ta vision mission na objectives ucoke warikia hau ri no thondeke business plan umenye kambuni uria ukura na nginya indo iria ciothe urenda cia kambuni indo icio ciothe warikia ri nginya business plan ino ri no hote uguthie gwetha mbeca nayo kwi investors tondu megufandi tondu marona wina idea na wina kindu gitao concept uria ku implement that idea na to nginya business plan ikorwo inene no uthondeke ya page imwe ni twariritie haha na ngenda gubundithia mwirori uhoro wigi kindu kiu tuta business plan mehariria ma wonjoria waku uria urenda gwika na ngimera uria wina kega andumire ndahota gwiciria kaundu kameire ndiraciona ni maraigua gwara ni njui gitumi njira ni gwikaga atiriri no na ni ndina idea idea ndina value no ria ndekira kindu gitao concept ri ndamibanga ndamenya gwika ABCD implementation ya ndamika uguo yatika intellectual property ati mundu noe na ame implement ne thondeke mbeca koguo wita mwonjoria ri idea ciaku tiga guthii ukinea mundu o wothe ati tondu ona mundu ni umwitikitie ndrona kagikoro agiciriria kaundu koru wona woka na idea yaku no wathondeka nginya business plan ri kamuiria wikite ati wariti horo wayo na mundu he kindu twitaga non disclosure agreement NDA na yo to nginya wagio ni gukorwo na wakiri murata waku okorwo ndwi na wakiri murata waku ri ni nguga wethe wakiri uria urikoe murata waku ari guteithagia na to nginya wakiri matiri goro na angikorwo aria wina ni maragwika ati mbeca nyingi ri kwina o mararikia thukuru na marenda gukura na no mukuranie na umone uria mungiteithania wona wena wakiri ucio ri aguteithie guthondeka na disclosure agreement okorwo ni ona wira ucio wi muritu ri oya thimu yaku uthie online usearch na disclosure agreement ni ciguka nyingi muno oya kamwe edit mundu wothe urenda gushare nake mukamba mukasainanira kiria gukuonia ndukanere mundu ndukanonie mundu no ko ni ukonia mundu no nginya twitikanirie na twandikanire ati ni twanegera mundu mona
Ũngĩgeka mũndũ ũcio angĩgathi aciari no mũthitange na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũrĩha. Haya nĩ wega mũno. Ugire tutigakorwo tũrĩ andũ akuga nĩ tũgwĩka twĩkage. No nginya twĩke. Mwĩroreri wa Kameme TV na ni haha niho njugaga ndigukorwo ngĩkwĩra atĩ nĩ ngwambũra hema nĩ kũmĩambũra ndĩramĩambũra ririkana ũmũthĩ tũkoragia ũhoro wa kũrora mĩeke ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ũtũũro witũ na nderetio tũtinamĩrĩkia tondũ no tũrenda kũmenya thutha wa gũkorwo na mĩeke ĩyo arabu twĩke atĩa. Mwĩroreri nĩ mũthenya wa rũciũ na Ngai enda tũgakorwo tũrĩ ona Kĩmani arĩkĩrĩrie hau atwĩre twarĩkia kuona mĩeke twĩke atĩa. Njagwo Njũgũna nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai arokũrathima.